Ona matamati wete kanua, mirugamo itiganite kirutwo iguru rigie muigana wa arutwo aria maraheirwo ciana magika kigeranio gia KCPE, riboti ingi citaneyumiria ciangi kuheo ciana muthenya wa mbere wa gwika kigeranio gia KCSE. Kaunti-ini ya Kitui, arutwo ana mekire igeranio mari thibitari-ini cia Kitui level 5 na Mwingi level 4. Mwena wa Baringo, arutwo eri mekire kigeranio thibitari-ini ya Baringo County Referral. Na kwa kaunti-ini ya Murang'a kuri na arutwo eri. Kaunti ya Narok nayo igumirwo ni muigana munene wa arutwo aria matigite cukuru gatagati ga gwika kigeranio gia KCPE na gia KCSE. Kuringana na commissioner wa kaunti ya Narok George Natembea, muigana wa arutwo a KCSE uthiete thi na makiria ma arutwo 10,000. Kwa mfano ukiangalia hizi statistics ambazo tuko nazo, wale watoto ambao wamefanya mtihani saa hizo wa KCPE walikuwa ni 20,000. Lakini wale ambao wanafanya form 4 saa hizi ni 7,000. Riu kaunti ino iri na itanya ria kwambiriria gutara arutwo kuma mweri wa Januari ino yukite niguo kuiga muigana wa aria matanacoka cukuru. Muikariri giti wa kiungano kia arutani anene a cukuru cia secondari Indimuli Kahi augite ici ni riboti cia kumakania iria ciagiriirwo gutacukirio ikinya ria naihenya niguo kuhonokia rucio rwa ciana ta ici. Undu uyu wikiritwo mukonde ni minista wa githomo Amina Mohammed uria ugite ministry yake ni irathondeka watho wa kung'ethanira na wongerereku wa riboti cia ciana cia cukuru kuoha nda. When investigations are done and it is found that grown-ups are involved in this, I think punitive measures should be taken, because we should all understand that a girl at 10, a girl at 14 really may not have the strength to say no to an adult like me. Rape is rape in any language, right? Defilement is defilement in any language. It's a crime, and I think the law will take its course. Whenever a culprit is found, the law will take its course. Hindi ya gwika kigeranio gia KCPE, makiria ma airitu 10 nio maraheirwo ciana na angi makiria ma 100 makirikana gukorwo mohete nda na kuheo ciana mieri 6 mbere ya kigeranio giki gwikwo. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.